kaundu itoe kanuru akaigua kana ine na rwimbo ruu etha wone ati kekwambia na kigona ndigukugeithia kegwethere riri handu hakohehega muno hangenagia muno ngiotagira gukurithaniria muno muthuri ikuheana na kuhurithania ira kuthukuri kwihurithania muno niko ndikwiraga ringi na ringi ni gukorwo wi mugi kiasi mundu gwitwo riski marega thina nduri meri na nikumenagwo mundu uri katia uri endwo na he andu augaga atiriri he handu mundu uri wetagwo riri wetagwo koheretho muhunjia egateto kega muno aragia gakangenia muno muno makiria augaga atiriri augaga ati ona ningi ngiona ugi guku thi kwaraga riua na ngiwona ta uri munenema naguo utarie u kwari gatura kanini ndiro nyite hau kwari gatura kanini kena andu matari aingi riu ndenda uhone hata haria mugutha ngitiguo kana haria haitu mugumo o gatura kanini gatari andu aingi hagicoka hagithie muthamaki munene akahurane nako nwanyita ni gatura kanini kwa gatura kanini ri no expect gakorwo ni gatura kena mahinya na ni hacoka harahuka muthamaki munene igua kiugo gatura ni kanini muthamaki nake ni munene you can see the contrast akahurane nako na agikarigiceria niguo agatunyane agikairigera na rugiri runene niguo agokirire no riri ku thiini wako gukioneka mundu mugi muthini ndano nyite stories gatura ni kanini gatura kanyi hari kena andu anini matari aingi ni hagia muthamaki munene wina hinya ni akairigiceria nwanyita ni akatia ni akarigiceria ndera ukahata ukahura ni kumenagwo uri coka kwendwo niho ndenda guka no to hingo ciothe ona wamenwo uri endwo no meno turi omene to niho ndenda guka riu le kuona kama theni muge a very poor clever man. Yes, a very poor clever man. Tarikereria atiriri na riri ku thiini wako gukioneka mundu mugi muthini ndero nyite maundu ma muthuri uyu twambirie na gatura kanini gatari na andu aingi nituoka hena muthamaki riu we munene wina hinya wina bravi cia bara wina jeshi nene taki ni akairigiceria agatunyane no thiini wako Ngai ni ahandite muthini mugi nanyita Biblia igatiriri na riri ku thiini wako gukioneka mundu mugi muthini nanyita nake akihonokia gatura kau na uge wake no riri gutire mundu ona umwe wacokire kuririkana mundu ucio muthini no kwenda gucokerera ri ndoke honokia andu ana watu ta mundu agakue ai nienda uthomera story ici nienda ukihurithania muno tawira urathindira ugituthomera guku tira tukuhonokia ihiko kila mundu wa gutambura utikawo ando munyitane na muthoni hago murauga uria meci mataire goti ando matigane na mekezia na die ithuĩ tũraigire na muthoni kacoge kagisonga we no ũraigire ati maundu macio ndũngĩenda rĩu gĩoka rĩu twĩ haha rĩu ũmũthĩ thikĩrĩria ciugo iria cia bata haha nwanyita ũthikĩrĩrie ciugo iria cia bata ati no rĩrĩ gutire mundu ona umwe wacongire kuririkana ndui no kiro ati no riri gukigia andu anini no ta imagine gatura ni kanini koguo gatura gaka ni kanini nituge ni mesi 15 mesi 15 no ahonokia mesi 15 na ne kuriguiceirio na ni muthamaki mwina hinya ne ona makona barathi makona matimurahio cia njora na makainaina muno nwanyita na makainaina muno makamenya riu ni mathira tondu itura ria tunyanwo rigutunyanwo na nginya matahu no riri
Tathikereria ati ni kumenagwo ricoka kwendwo itora riri tiendire mundu uyu toko ni ria mwendia ni ringi amuririkanire ni ringi amwekerire ngoga ona atuo nginya munene wa itura riu exactly yes no biblia rega atiriri ati no riri gutire mundu ona umwe wacokire kuririkana mundu ucio muthini anyita na kamuhunjia kiuga atiriri ati hindi yo nie na nie ngikiuga atiri uge ni mwega gukira hinya no riri uge wa mundu mukia ni mumene na ciugo ciake ikaga kuiguo ekwanyugicagi utari kindu ona ko wikireba oya guoko iguru guoko igwate we amba wige guoko thi we na mugai ambia yo soda uria thoto ria muiru atige gwika ati gutinda ke moko iguru ni kuhiuhire muno reke tuigwe andu aya memwe nao reke tuigwe kemani atwarithagia haria tere atwarithagio ni sekijeni no arare kwarie no ko point yake ndio iteithie maundu maria mothe maratuma haha riri let me tell you on the point yake gitweka ati niyo gwika ati ikuhonokia nditamburagwo aza na tete ona ni ukomheo nginya chance hiyo no miuge in fact let me tell you yes nigetha gutwike gutire mundu ona umwe wacokire kuririkana mundu ucio ri ni kuga atiriri maundu maria aririe na uge uria okire na kumahonokia kuria amahonokirie ri he mundu ungi wathire na ki na ngogeo yes he mundu ungi wathire nayo tondu itura no reikire rikiririkana no reikarie thina rikiririkana uria twirega kwenda gutunywo exactly yes no muthenire ri hayo kanya karuga makata arie wanyita ndeto ciake ri anengeraga MCA akanengera Sibo akanengera Dio akanengera Ndithi kogo ona iko ni undu wa kuhitukia igwa kuhonokia itura ri aria makuaga ngogeo na ngumu yo ni araheire uhoro maka ni moka makoya makambiriria gwitumberia na ndeto yo kwa nginya ukorwo ni kwari na munene wa thigari atura-ini gaka no kwari agioka akimwira atiriri haha strategy ni iriku strategy ni no tugwikona nona na munyo kona baradisi ni kwehera exactly na mutongoria na munene ndakwigwatira itura riri thank you yes ndake agika oguo erirwo agicoka akira andu na githe mutiakiona tigane nie yes ndiguthira tungieka atia tungiathira ona uyu riu aheire uhoro ndacokire gwika atia nguririkanika tia ugena andu magithira tia kwaria muno thira ihamo to tiga kuririkana uguo niguo turarutu nikumenagwo mundu uria nikumenagwo mundu gutura menetwo especially ni undu wa thina ndakora ureke ndirutanirio kanjira ndige kwirutaniria muno ngakwira ati tondu gatamburwo ndugatamburwo tigana andu andu ni angi na nuthu you can imagine nginya muhunjia kaiga ati hindi yo nie na nie ngikiuga atiri uge ni mwega gukira hinya tondu ni ma outright yes uge ni mwega gukira icoka niguo uge ni mwega gukira mbutu ya bara uge ni mwega gukira hiu cia njora no anyita yes no riri uge wa mundu mukia ni mumene ta imagine ma ona hau hakwa hagukururira hau ngoguo mundu agia indo uge wa mundu mukia ni mumene na ciugo ciake ikaga kuiguo kitiro gitwera moko hau na ndio ukithera cira ya gutuma makiria bakonia Manasaimo ndio gitwera moko na nitutumire anake utingena warie aca wathi kwa gatheco ni anake aria maragothera utio ndungika tondu wewe mundu mukia ugatheco cindano ukaroikie guoko guthi ukaiga guoko thi yes tondu mwana uria kuete niguo gutheca mbaru ya mwena uyu nginya mbo igethi uge wa mundu mukia ni mumene yes na ciugo ciake itiguagwo ikaga kuiguo ko no kwena ukorwo wi mundu kuriri wetha indo na agura igwa ati ni kumenagwo ri coka kwendwo ri ti every other time aca gathuri gaka gutire mundu agatamburire ona kahonoketie gatura kau no menye gatura gaka kari na leadership ti kuga tiari na leadership kari na nene yao kari na leadership na we ndari munene na ndari
Ukikenene hatia we mukia we nawe. Akire oge tuga ya mwete wa uguo. Na ndamwete. You see, Ngai ni atuheaga mauge maingi. Na mauge mao na atuika no wohega. Ataru ithuothe turi oge. No na tuohega ri. Tutituikite atu turi ikero itiganite. Tuka tutiganite. O mundu na kauge gake. Ukaigua ni ohegereire mwana ucio ni mwega mwana ucio. No kaiguaga ati ona ni kuri andu mena indo matari oge. Wanyita? Yes. Yeah. No mena indo na matire oge. Na kwi mundu utari kindu na ni mugi. Tondu Ngai niwe wigaga o kindu na mundu haria agiriire. Yes. Simple and clear. Koguo he hindi ukaga gutamburwo. Na ciugo ciaku ciage kuiguo. Koguo hindi iria turakuiguithia guoko thi mu hindi exhauster. Iga guoko thi. Naita sakira tamoro. Iga guoko thi. Point to tirenda, ne point to tarenda kuigua. Tutirenda ni iga guoko thi. Kunyarara indo. Exactly. Yes. Twacoka tuona Martin waro matirio hete guoko iguru ri. Ona tukimenyaga ndari undu ekuga ri. Tukareka arugame atia. Ari na ndarengagwo. Na ndararengwo. Nginya riria ririkia kuuga. Exactly. Kwaria. Na ndararengwo. Tondu ri muhindi nduri gitindo kiaria no ri coka urute 2,000. Kaba Martin atire gutunega na hau uguo acoke arute 50,000. Yes. Simple and clear. Etha indo. No horo wa andu ri. Andu no mage gugutambura. Ta imagine uhonoketie itura mabiu haka mundu by the ono ngikurehera kavai. Ona riria kwiragwo atiriri ukaigua ati hena gitanga kirokire kuirigira haha uigua andu makiuga atiriri arenda gututhamia haha na guku niko twaciarirwo na migunda no rikugura twagurire. Ugacoka ukoigua ati kurehetwo nginya maburudoza na kwina nginya thigari. Haka umira mundu o mwe uria munyaraire itura riu ati ndari onaki agoka akaria na andu kana akaheana point aria point mugathi mukahuthira uguo uga mukaigua ati mundu ucio ni igoti ni reuga ndakanacoke kuu ringi na migunda one yanyu rigari. Na ni muthini. Na muthini mutingihota kumukimira kindu. Ona kavai mutingimukimira. Mutingimukimira nginya kavai. Njohi tangikiria ciringi 500. Mumutwarire mumwire muthuri hau nuratuteithie tondu indo citu ni guthii irathiaga. Ta imagine gathuri kau ndi gacakayagira muno na gakanduta. Togacakaira ni kandutaga ndugatinde ukihurithania muno maundu ma muingi ni kuigua na muragamba hau uguo na ngoro ndi no ndu njoke menye ona ndaria hadi soka ndigacoka tutuika kuri andu megukua ngoga reke njekehe tuthira ithuothe tuninanerio ithuothe ke njekehe mundu athiri mundu athi. Imagine ahonoketie ciana cianyu. Akahonokia atumia anyu. Mahiu manyu. Indo cianyu cia goro. Mathaga manyu. Akahonokia mundu ucio na ugi ucio wake. No hakaga mundu tu. Ungicoka amume na thutha. Amwire atiri muthuri ni watuteithirie muno. Na ni wekire wega ati ni ithuĩ turugamite haha na ciana citu na indo citu hatari ona kimwe kigurarite kana gikora na ni ona kana tugate tutingire riu maike mwera riu ri tutihota gukuhe indo nyingi no muthuri uria wetagwo Patrick ri muthenya wa Saturday ri ni twamwatha riu agakurehera lita 10 cia muratina Nikioga kuma ngoro-ini ni undu mwega ucio wekire. Tamagagite mundu ucio. Ona gutire mundu ona macamania na mundu ucio mundu ahana tararirika ta kundu wekire. Na nikio igua atiriri he thimo yokire yagithweri itagwo tenda wema nenda zako. Weterera andu gukureke ngwire. Ateregere makwirage thengio. Andu makwire thengio. Torangi andu bagukwira no mahatura kumahatura kiugo tu thengio agucokerera thutha uiguaga thengio yake akwiraga atiriri munene ni ona ndiragikenira muno maundu ni marathire thuru we ni tukwaria nikugwetha nikugwetha tuonane tuikare thi iyo niyo thengio no ni njui ati kuri andu moi gucokia ngatho ni kuri andu moi
gucoka na thutha na kuga ni wega na ngakira ngauga atiriri thiini wa andu 10 aria mahonirio ni Kristo ri aria marwarite murimo wa manguri thiini wa acio 10 mero thiei mukeonanie kuri athinjiri Ngai tamaka no mwetu wacokire gwethana na Kristo wacokire gwethana na Kristo guka gucokia ngatho gucokia ngatho ngwiciragia mariku gothi kuga ni maundu maria uko ndirakuga murakenaga muno mukona ni uko ndirakua ni uyu ndorai hutia onyonia mango meha ni touch wanja ringi heke iritu gia kuregire uramba guthie direct kwao ndugiririkana Kristo ni agweteyo mwire thengio tondu murwaru mango wanja waire mikoro ngoete ngima riu hutia ngothi hana ta kana kunyoroka riu ni ithuĩ turauga acio kenda mũraikĩtie acio 10 mũratũikĩtie nja riu ni ithuĩ rĩu twĩoni ni ithuĩ twĩkuo ũguo nĩguo gũthiaga nĩguo that's exactly what happens so many people have not gone back to say asante naona hori ndio akigwa tenda we manenda nenda zako yo tinda wetereria maundu maingi na nikonaga hokire kaundu gaka kariri kana no nginya wikie kindu tondu riu ri twonie turi kuhitaga mbere tondu ona thengio nduri we mbere ya tuteithanitie haria ri amba one ngere kanyamu na thengio yakwa mbere tondu njui ndugacoka nayo eli ukanengera ugathii ukiwaka muno kanu ukuhaka na kahakire ni thengio yakwa ndambire gwite in advance ni ndetirie in advance tondu we ona ndagweterera ndugacoka no ria mundu akinyitaga kanyamu ukamenya muthuri murata waku kiriendete ukanyita kanyamu kwa kiroga kiuga ri muthuri ucio murata wakwa tondu ndironie mane gathuri ka whiskey kau kendigethere ka fine whiskey ugathii ugetha kanyamu kega watwaria muthuri ucio no kamwira ni ndoka tu ogucokia ngatho okwira ni thengio okwira ni thengio kiria kenagio nikio oko ni muhonoku ri ndungimenya kiria ungigitwara ti oko ni muhonoku oko ndanyuaga ari to kuhititie ela difference nene okoro ndekaga atia ndanyuaga ni ukumenya kiria ungimutaringe burinde ri njohi no riu ta imagine atiriri gaka ni gathuri kahonokia itura thitiguo na gatinerwo ni wega gatinerwo ni thengio guti mundu wa recognize gutire mundu wa gatambura thitiguo uyu nake ni Kristo ahonia andu 10 maturaga mena mangu maikaraga nja wa itura nira matikagwatia andu aria angi ni amahonia na mahona na mathera manyita kenda matiacokire aca riu yokire tugutinda hatu gwitwira ati ngo tukwire thengio ati no nginya ati ndateithirie ng'ania ndariacoka kuga thengio utakire undu munene wikite utakire wathondeka eclipse Kristo honia 10 omwe no wacoka na ucio ni Kristo no kwa John 1% kana 10% na itayari na kou ekinona ekiura githuri ekigana egiteaga baba stage ya mbere ari kwa aria maguikirie nja mamuregire na no murimu ucio watuma mundu nginya kauni kangaciara no wagwatanagio riu andu mamuikirie nja wa gate na hindi o kwanja riu ona kiria muraria mathuro na matigio mwina kou stage ya mbere ni kwamba kuradi emudra handu wa kurehera ngima kureheire mikoro ndukindore wega wona kanenie kahini muikona moko mariu ni mekota ku touch ni no ngurugire ngima ina mikoro mega gukira waheire ni gogothiaga ndo mateithika ri acoka kwinona ikaro kemejaga atiriri ati ugwe regwa ni kwendagwo ni kumenagwo uricoka kwendwo ri no umenwo biu ona wikite wega ona guthiite atia amutheni ndetwo aza ona no gure ndwenda gohoro wao mutheni tiazio tia gwana ninge ko miss biscuit
Yacio moka metha-inĩ na makeup. Ndagwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ harĩ kariba ya airĩtu me gũkũ Nairobi ĩno na nĩ athĩni. Nwanyita? Yes. Nĩ athĩni. Ehumbĩte wega mũno, njuĩrĩ athondekete wega mũno, nwanyita? Na agacoka akĩhaka makeup wega mũno, no nĩ mũthĩni. Mutheni ũrĩa ũtarĩ wacemania nake. Rĩu ũcio nĩo njugaga niĩ ndiendaga ũhoro wao. Acio sitaki mambo yao. Nĩ ndũkagora na thĩni acio Kata. Ndũkĩgora nao. Nĩũkũhurũkanga. Ona mũkĩrĩa ngũkũ nĩakuga oherwo ngũkũ yakuwe. Atigarĩte tũpici twĩrĩ. Ona tũrakĩrĩa ngũkũ nake atĩa na niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa itonga. Ũtingĩrĩanĩra. Tũrakĩrĩanĩra atĩa. Ti mũndũ oka tu nginya ngari ya kũmũruta Kuriari guka hari ori ni worariha ucio akiri mutheni maskini wa mwisho. Yes. Acio nĩ ndakwĩrire atheni nĩ irathi itiganĩte. No rĩu nĩ hari atheni metuana nĩ atheni no metuana nĩ atongu. Na kĩratũ mũkanya ũigana ũũ na ndwara cigana ũũ. No metha-inĩ ndarĩ kĩndũ angĩhotha ona kĩ. Nginya ona kiugo gĩa gũteithia. Nginya kiugo kĩngĩteithia ndarĩ. Nginya kiugo kĩngĩteithia hana. Yes. Ucia ũrakĩndiru nake wake ũngĩkĩmwendera kĩkwa by the way. Gũtirĩ. No rĩu mũthĩni ũngĩ wa kawaida rĩ mũndũ wĩna mathĩna make makĩmũtũrĩre makĩmaicarĩ acio angĩ tũratindania nao every other day. Yes. Aya angĩ metuĩte ciana cia nyoni na ndakũria mwana wa nyoni thĩna wake ũkoragwo arĩ ũmwe o kĩrĩa aigua ta magatwana twa nyoni tũrĩagwo nĩ nyoka twathamĩtie kanua tũciaragwo tũtaihũrĩtie maitho ta tũgũrũkira tu. Kaigua nyoka yoka kaigua kĩndũ kĩa barabara gĩtara-inĩ gagathamia kanua tũrĩagwo nĩ nyoka twathamĩtie kanua gagĩciria atĩ nyoka ĩrenda gũgaitĩrĩra kĩndũ tondũ wa mbere gatirona na secondary kokoĩ atĩ kĩndũ gĩothe kĩarandi hau nĩ gwathamia kanua. Twĩna andũ mahana ũguo makorwo mahana ũguo nĩ gwathamia kanua they don't know ona nĩkĩ kĩrabarabara hau gĩtara-inĩ. Ana kĩndũ akĩrehe metha-inĩ. Aca. Cio nĩ mũthĩni wa mũico. Na mũndũ ũyũ by the way nginya kiugo gĩa kanua. O ũndũ angiuga atĩ andũ mateithĩke hau. Kiugo kĩna ũndũ wĩho wa bata. Ona siasa kĩarĩ siasa kĩrĩa bũrũri ũragĩthiĩ. Rute wĩra ndakwĩra atĩrĩ ũgĩ mũndũ ũtarĩ kanyamũ-rĩ ũgĩ ũcio ndwendetwo ona ciugo ciake-rĩ itiguagwo raitĩrĩ. Raya. Rĩu nĩ nyina wa my babies. Yes. Of course, ona kwĩ andũ angĩ mangĩheana even a more interesting story when it comes to relationship. Na ũrĩa andũ mamitire tondũ andũ manacemania thĩinĩ wa ikĩro itiganĩte. Na ingĩ gakorwo ci very interesting. Wathikĩrĩria mũndũ wakwĩra kũrĩa marutanirie na nyarari. Ti maita maingĩ ũngĩkora tũrũgano tũrahanana. Tũtihananaga. Ũngĩra mũndũ andĩka kaũndũ kana ũhe ũma waku how you met. Yes. Uria mwacemanirie na ucio rimwe nake. Exactly. Ucio reta nyina wa twana twaku. Tarĩu niĩ kwĩ mũndũ anjĩrire akĩnjĩra macemanirie ngari-inĩ ya kanjũ. Manyitĩtwo. Nĩ mendagia mĩarĩro. Ũyũ kĩrĩa-rĩ mũndũrũme nĩ ahotire kuma ngari ĩtaneka atĩa itanakinya na kũrĩa no nginya kũre rĩu nĩ itanakinya na kũrĩa matwaragwo we nĩ ahotire gwĩka atĩa gwĩthara ti gwĩthara nĩ ahotire kuma njĩra iria akĩhũthĩrire agĩka atĩa akiuma akĩwacomoka. Ũyũ madamu manyitĩtwo na kĩthoma ndakĩnyitĩtwo marĩ ika-rĩ marĩ o aingĩ-rĩ rĩu he madamu ĩmwe wamwĩhoire wanyita akĩmwĩra rĩu-rĩ tondũ niĩ nĩ twatwarwo kũrĩa-rĩ na rĩu twatwarwo kũrĩa nĩndĩramenya na ndirĩ mũndũ onaũ njũĩ ũngĩũka kũnduta njũĩ ndagũthaitha tu wanyita ndagũthaitha o manyitĩtwo mathaa-inĩ maya magĩkorwo me mahwa-inĩ na nĩ wagĩtwarwo kũrĩa rĩu no wetereire rũciũ-rĩ ũgecoke ũgeterere rĩu nake njanji ũrĩa akauga-rĩ na hota gũgũtũma kũrĩa njĩra ndogo amwĩrire akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndagũthaitha ũgoka kĩ
Rocio. Tondu nie ndire mundu Ono mwenjoi. Ungeduta. And they talk about it very much. Yes. Tondu kada ni ahuti ya ino kana no igo mundu aiko mundu mutoya ina mwaza magari-ini. Na wakira tu athiire. Na inyore muri hukari. Yes, and he went. Yes. And that girl is cooking in her home like nobody's business. And she made her the woman she is today. Yes. Yeah, the guy turned her from a girl to a woman now. Yes. That was a very interesting situation. Yes. And people meet. Idakora gutire muti andu ingi ona ne hinya muno kora andu maraheana ati karugano kamwe. Na andu acio maikaga ati macemanagiria guku mathina-ini ri. Nima ni matwaranaga muno. Ni matwaranaga muno. Na magakurania. Ukira ya ngiriu aguticha. Yes. Nzindo kuona mundu akwenda ni tondu ni akuona wina gakari. Wina kamatakaya. Kana ni akona kawira kare orutaga. Kana ni uragura mizinga. Yes. Riu andu ni maremagwo no guikarania riu acio. Especially ukihana tora atiruka hanini akuririkanagia uhoro wa mizinga ria wakoraga. Na wakamwira shutdown. Kwenda. Mugeta na mlura. Rokeririkana riria akoikeire ciritie ndege ya mbata ndigwaga. Ni umbaga ni cokaga thi. Ona ito riria wari na tuindo kana kabiacara gakura kavumite andu baithe mundu akwinyitiriire ni undu wa indo no the imagine mukendia kiria miariro murieri na ni muranyitwo ni kanju goka bebe inyuothe mukora atiri wanyitwo ni kanju ri ungituika ni wanyitwo the following day ndukona stoko na ndukona capital no korirwo riri uraina tuthendi uria igire no tukoragwo wendetie muthenya ucio ri it is very hard atukorwo ni kuinukana tu it's very hard very hard atukorwo ni gwikatia ni guthii na tu na ni makioaga indo ciaku nacio magagikia ngari-ini exactly magathii nacio ukaigua irarirwo ngongu nyanya ciaku yado cio tioru nyanya ciaku ukwarite ukaigua indo ikigayano makigayana ri riu makoragwo undu ukoraga ringi makuire nginya nguo cia ciana ukaigua mahingura hau riu itigagwo gikari-ini na no ikio kuria thiini koguo riu onio matigwo haria ngari iyo thiaga gukipako uria uragaya indo ukaigua aiga atiriri ici ni irengerwo kata ni nguo cia twana tunini tondu wanyitwo indo ici icokaga gucokio iticokaga ningiona kungihũthĩrwo ngicĩri ĩrĩkũ ya kũmenya we ũranyitĩirwo na no waingĩra kũrĩa wandĩkagĩrwo manjambu kuandikagirwo maundu matari mo agiri kuo kuu koguo riu ndũngĩcoka ume janji kana wathi warĩ habaini ri ndũngĩthiĩ gũka kuga atĩ nĩ ngĩrengerwo nguo ciakwa na hingo we wathomerwo harĩa cooperative saloon exactly andũ acio manyitagwo nĩ mũthigari nake riu ne kunyitagira ringi na ringi maundu fani maundu fani na akwandikira ringi tu maundu fani tutaratwarana kiria wanyite na rwakimenya riu no anyita riu te imagine mundu akwihoete tu akakwira ma ndaguthaitha tomorrow morning please come gotine oka kura city hall ukawike atia udute no tondu ramenya ni miti iri ni kunyitwo na mundu ucio by the way ukamuruta na no ka kuga rifa ndukwenda gucokeria ndewacoka riu kuma ukamuconvert agatuika mutumia na by the way no ikore karugano kega muno kau karugano kega tondu muno mundu ucio we akiheana ri it is more interesting kwa jamaa ko mena bebe yake na ne anorire tondu ne nyonetie kinya mbica mahuritwo thimu-ini hindi yo maruta tanaga maria hejuti rona andu mahejite githemba kiu wiro cio miariro no kwenda naguo mundu muheju ndenda yo baiti baiti ndo ya tiriri kuhanyoka kurona makihanyuka tauni no munoru tayo kenyita gwo muthenya uigana David die no njage kunyitwo die no nginya ngijitwo muthenya ngijitwo gwo muthenya ucio thigari kanjo nginya iria ngeni cijokaga ingimenya ruti ri uria njorire igana ri David Day ona murungaru ndaigana guo na no mwaka umwe tu yakiria nginya 2025 special advisor wa mutongoria wa bururi agathiana gakari karia gatwarithagio guo nyonaga
andu mageciria nä kä rä a nä arwarire magå rå no arathire tondå gå tembea kwä na thä na na bara må automatic raigana akä makirie. The guy has been out of the limelight. Wakinya ni physical. No ni akorwo agaikia tu maundu guku twa gutiga andu makiaria social media. Social media na ni akurumaga na ndamake. Kumbe ni kuri araria. Aigana. Akorwo orete agaikia kaundu ga gutuma o thirikari kaundu kegie thirikari iri araca. Agacoka agakira riu agatiga kunyue the guy is doing very well. So ndakiruta ira miariro aca anginyitagwo ro muthenya anginyitagwo ndangihota gukiura. I'm telling you koguo horo wa mawendo ma love na especially to wendo no aguo kugea na kindu gitagwo culmination. Uyu ungi wothe maundu mangĩ mothe ri ira kwanga utapeli. Wendo no aguo kona kindu gitagwo culmination. Yes. Culmination ni kuga atiriri waima stage ya kwenda na wathie ku. Yes. Ugituika ni ndigano ikoragwo utapeli. Ni conmanship. Igituika warikiriria haria kihiko-ini twiraga mwathani ni thank you tondu hau niho warongoreirio tondu mundu mwanake na muiritu makienda na kai makoo marenda na meke atia nigetha marikie makahikania. Exactly. Yes, that's it. Uti andu mendanaga makerana atiriri twendane tutithithanie nginya haria ukahikira we kana nginya riria ukona mundu utire ndaigua agreement yo didamage. Na by the way mundu ungi nake ungenagia ngatheka ngagwa na andu acio by the way kaingina makoya tu story tu ri umona na atumia ao by the way umona na atumia ao tuma event by the way mwathi mwaikarania thi ingire event ni ari kamwathi mwaikara thi ukambiria tu story by the way uginake njiraga kanjira ore mahikanirio nake ndamenyire onoragia mukaka muri thi ni tuko tuhikanitio na riu Torona ore andu baikaraga kiria mugakombora tunyumba tu twa mabati tutagwo tu single rooms single iri haria kioro gikoragwo haria muico-ini na bafu ikoragwo haria muico-ini na sink haria mutahaga mai ona yuko gutiari na sink yume ku athari kamuberethi ke haria tiko ndirakiuga haria muthamagiria indo inyuothe kiria tu sink tu tuko tokito twa mahiga twa mabati ma gukoma thiru atuona tuko mabati ma mokite hama moka haga kiro gata kiro gata riu koguo ona no mwana ori mwacoka murango waku nukoragwo na kiria kitambaya mucuritie hau curtain ya kugiriria mundu ukiona thuru uhingurite murango mwene nyamu icio ringi niakoragwo engineers agakira cia rumu ino ri muhe no hoke mundu uracienda cieri agekira murango hau gatagati agacoka agekira koji miene eri that was the most dream. That's how they met. They are still asking whether they got married. Almost passed through thiraugaga atiriri watu nyumba tu uyu ni mundu na ni mwamenyana etagwo for example etagwo Susan nawe ri witagwo Kamau ni muriganitie kira kimuhakanitie ni ruthingo no to ruthingo tu hena murango wina tucoe miena yeri wanyita Kamau ri agakorwo atiriri ringi na ringi ri ni aroka ringi mucerere na Susan ni akinyire tene mamenyana akamwiraga atiriri ugiikuruka ri wanyita ugiikuruka unjoere tunyeni haria tuoyaga tondu ni ngwika atia ni ngucererwo very good haya kama uoka hari akaingira gwake nitiguo agakita Susan akumunengereria mboga kuhitukira kamurango gaka gagatagati arafu mugo akoigania niki. No, those houses are a miracle by themselves. No, it was a way. Na thirikari ni amenyaga what used to happen. Ngigira. Ngiyo mothe no gukora thira mbere. Tondu nyumba icio iri okuo. Nekoragwo ngirite. Na thirikari ikoragwo wina igakira. Ikamenya kuu nikuo andu maikanagiri. Ngiraga ki ndiaragia.
thirikari koguo it is in support nginya gukorwa ati mundu ucio tondu riu uria ni muiretu ni arahota kuruga cabaci we ndungikiruga cabaci. I'm telling you, akaruga agakunengereria hau. Nona andu acio aria namba nene yekorire mahinda marari ho. Riu ringi na ringi ni ugikoraga ati aria maroya rumu icio ndaithe ugakora ati namba nene ringi ni bachelors na ringi mutumia kana muiretu uri nake oroka ri ingi na mwana umwe kana ciana igiri. Airetu riu ni magia ciana tene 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 ni urakora nyumba ni muiretu irugamitie na ndu wiku ni magia ciana tene. It is the truth. Taruko kuno urona we umbetie tiko muthoni. Na ngoi. Adira ngondo ndingimurutira wira ndikimoyo. Ndalikana. Ndigo ndakio ndingimurutira wira. No ria na kaire tukara kagi geta gwata Stacy. Stacy ona ni mwana ndungimuringithania na muthoni. Ana muthoni kuyomia. Sorry kuyomia. Aigeru no uria by the ask. Arathi kuisimba kombora kile icio. Mera kana. Ndamekimoga kana twiri. Ara toto twiri. Ule ndio wika. Ndio kora murango ucio mona aku agacohiri. Ndio gwikira kuvuri pio ndio gwikira kuvuri. Ndio kora responsibility. Ule ota guthomithia utaciarite. Andu oguo ru gekira konju. Gekira konju gekira ki. Na konde kaco gakagwatire na kiria. Na rachi ya gwikira kuvuri. Ukagurira. Kana ukahurira mukiria mwene landlord. Yes. Kana ke landlord tondu icio nyumba ici itikona kiateka. Ici ni landlord we mwene. Na mucemanagia nake ro hau. Ukamuria Kamau. Nyumba yakwa nyumba turiganitie tondu uraheanire ri. Gwiciragia atiriri. Ujajaria gacowe kau. Akiuga niguka kuona. Ukaigua kuria ati kaka riu wacenjia niki. Kama mutumia ucio urakomboria kuwe na ciana. Hau tondu ni hakoragwo murango ugicokete uguo kidogo hau niho mundu igaga mitungi ya mai. Ukaiga mitungi iri ya mai. Gakwire. Gakorwo twakomborete no utiakoragwo riu kuu na kiria. Na babu uraiga aja utiari mwethambagira mundu ahurithagia mai ukaigua aciari cia mabati wahurithia agithamba arahurithia mai ukaigua ta maikira gwaku oraiga gutigana ukaoka haku gukira guturania muno au no ma muno no ningi ku agirikana na murangikarani ndigigera andu othe mundu naiga gwake uri gutigana ni kuona we kuhutha gukira guikarania ri so be it gukira guturania asante sana na jirigite kwirwo ithire muthuri wetagwo Mwaura. Na he's not a muthuri uguo by the way. He's just a young man. Yes. Who is aspiring and conducting himself like a node hunk. We call him that. Yes. Na kejera ngugeithie na kejera ndiri kweka rwano gaka nigetha maundu mangi ndukana meriririo. Ndageithika muno Mwaura. Ndakana ngoga kwira. Nona nyumba ici etagwo kiria gated community. No ni komborithagio. Ndu uyu no uthie no kombore kou. Hari uri ukigurite hihi itone akigurite na ndagikaraga kou wagikombora. Imora hindi imwe kindu around 2017 hau uguo 2017-2018 it was in one of the gated communities. Not as a buyer but as a who? Tenant. As a tenant. Yes. Kogo ni ali na adiro digo ku. Dada nakira ciana ciake. Nakira ciana ciake ku. And naikarangite weto naikarangite kindu ta mwaka na kindu nyumba mariganitie ri the owner ndake ndame occupy ite. No after a year
the owner occupied the house. Maora andu amendete Ngai ndari maundu maingi ndari inegene ringi na no akimenya ri nyumba icio kitari community ni ukoragwo ono ko ni in a open compound ire ni kiria ni kundu urona atikoragwo ati hena gate hau gate no ire ikuria main ko ngimona mwarikia gutonya mundu ni athie hake no igua rikiona ni kawaya tu karigiceirie kana green friends kana gwaikara uguo kana hakaga by the wakoraga ati ni tu pavement riu twi kou awe ni wakana nyumba yaku ni were iharia ario pakaga ngari cia kuigire toru kaige matikagira mundu ngari igire icio hau rero kuona kindu kia muthemba riu tocio and that's the way he used to live and I was enjoying it by the way na mwene nyumba eno riu mariganitie ri fortunately kana unfortunately ri he occupied it the owner wanyita kale gathuri we akiuga na thuri aya we ndaithirwa muona andu amatai gathuri we tawa my sister oguo wiruona kana maina baba thuri twe nguru kiasi kaundu keho wanyita na ni gathuri ga kenyua no igo mora marata kwenda nyuaga na konike kagatia ni karanyua riu ri hinde mweri it happened ati amaura ndari kuo na atari kuo ri no mutumia yake akiri kuo and fortunately we ari na ngari yake na ngari ya mutumia kogo ni mapakaga hao na kiona kio gakipaka hake o mundu akapaka hake riu one of the Saturdays ri ni athiite he had traveled na agithie ri athire ri ndacokaga so he came back on Sunday na ni acokaga Sunday tene ni tondu mari na engagement ya kindu mathaini ma thaa mugwanja na family ni ndukuona nake uyu mundu wa nyumba eno ri o mariganitie nake ri ni Saturday ni agiukite na goka magwa make wanyita handu hakupaka hake ri apagire kwao omwaura hau no apakire kibaka ngari yake hau no amenya andu acio manyu akunywa Saturday kuinuka thaa 8 Sunday gutiri kundu mathiaga wanyita and Maura came back when he came back he found that one of the slot cia parking yake ni packed ni occupied riu hakinya hau ri na no amenya nduiga ngari handu hangiri he had to call now the caretaker uria wa kuria aikimwira haha ri na nuona slot ira nayo ndikiriki ndina ngari ta mundu uyu yoke rute ngari aige haria gathuri we kama cuthagia uguo ati na kiria na kateini keheragia kateini gagacuria tu gatigo igura acha haya after some time the guy opened and he was very agitated wanyita gathuri kaimari na marakara na mahasira akuragia Maura kwe tahuthagira mutwe wake we ararega kuya ngari yake ige hau niki igurugia muthemba ucio niki riu ni mundu wa muthemba uriku wanyita riu wambe menya atiriri kiateka ni aramenya atiri o ni tenant na ngeo ni unda niwe mwene ni una ni nyumba na ngeo niki ni tenant no me Maura kana mundu witagwo tomwita ukiateka akana taracoka mwena wangi wa landlord kuonia Maura we tenant Maura fatara huthira mutwe wega wajita and then it was like a commotion yagiire hau a commotion ni na hatari commotion no me yaru mutumia yake na ciana magikatia makiuma Korani gikireka atia mbikira na mbere aya agathuri gaka ri gutiari mundu noko geku na kaimana kinyatha kana kinyatha na gicati gikaga gatafungite ate kifungo wega wanyita ogo muikanirio ni waciugo ri akabio mororo na no me hako agaragia githungu ati agororo ajitha ageciria kaguthukire ri kiateka ngiingira gatagati akimatigithukania riu tiko matigithukania we emwe no na ngemore emwe no uyu na goke emwe no uyu koguo aranyita Mwaura na kahure ki landlord na landlord akahura riu Mwaura wega tondu ni akinyiteirwo na no ciana ni irona ciana ni irona ya cia Mwaura eni na mutumia eni kinya kege kumutaithura
Mathamire weekend yo. Aja gathiriri gathuri kau nä kå nyitä rwo kanyitä irwo niä kärä gatha kahå re tondå ndarä tena ndiarä mwe tondå tena ndiahomirie å kä atä ka homirie å nako kahå rage ngundi cia ng'ong'o kaä Manasaimo må ndå atigithåranaga må ndå atä weheragia andå erä matige kå rwa kaganyitire mohora nginya kä hä gä ake kona ithe å rä a hå rirwo gä å ka nao rä ngwä cira wikendi ä no ä ngä rä mohora nä acokete gå kå gå takorwo na kä rä a gå takorwo na ngäti gå takorwo na ngäti kå rä a rä kä tie gå coka ithora nä å kä rora maå ndå å rä a wathiĩ na tiwega rä u ndingä å hå rwo tondå you see in the picture ya mwana rä mwana å ngäona mwana å ka gå gå teithåra rä nä kuona ona babao nä kå ra gwaroragwo na ciana ciaku rä u ikirä te nä irä kiraga ikerana atä rä rä ule mzee wa kule anakuanga mbaya alitapa baba yangu o mamuona kana mbona mzee asio magera baba atä rä rä dadi ndio ule mzee anaingia tondå manda gå kå gitä ra ndå kahå rwo rä the matter was taken to the authorities and then it was prosecuted in a court of law and they decided the guy should compensate because the man Maura is somebody who fears the Lord. He fears the Lord so much, and I think that he thought that maybe the court also siauta kunyitira gathuri gaka Maura hota kunyitwo ni magoti gathuri gaka stiru kamwanure akona reke tutigae na horo riku reke tusettle out of court and that's how Maura decided to come back to the Degwa whereby Waka can sleep outside the gate and he's on the 5th floor okay ruria gairia borathibiria kota gwaka gwake maå ndå macio tigane å rä a må thuri gå koragwo hinya å kaga-rä tigana hinya wagaga-rĩ ciana ciathiĩ wona ciana nĩ cineneire-rĩ ciambä rie gå kå menya-rĩ tiga kwenda kå hå rwo tiga andå ngenda kå hå rwo å ngä hota ona å rä a wä ragwo thiä gä kä reka karumu igä rä kana ithatå å meria andå marona å ngä tandä kwo å ngä tandä kwo tondå å cio ndå kaga wega ona ciana gå ikaraga hingo ciothe ikaigua akä atä kakä ringaringa å kakwä ra mamu wanyu ako wapi mzee nilikuwa nataka kumkumbusha hii mwezi amekaa sana hajalipa arata ũguo imagine ũcengeregĩtwo gĩthemba kĩu kĩatĩ karakũnyita ũhũrwo nĩ landirodi mwene tondũ ũcio nĩwe warĩ mwene nyũmba ũcio we nĩarĩkĩtie kũgũra nyũmba yake na agacoka akagå ra ĩngĩ na akaoccupy ĩna Maura yarĩ a totally different person wagũrĩte ndĩarĩ yarĩ ya mũndũ ũngĩ ona ngwĩciria mũndũ ũcio nĩ kũrakarakarire mũno ndakiuga atĩ nĩ ya gathuri gagũrĩte akagå ra ire igĩrĩ ĩmwe gagakomborithia gwĩcio na tena mwene nyũmba yahũrire tiketi gakĩmũre ndĩraigua nĩ mũrahũrĩire tena nti nginya arora diagathuri kau na totally different person he pays somebody else no nĩ waigua gũcogotha gũkũ na gũthoria gũkũ atĩ na nĩkĩwonaga tirĩ bata there is no need ta imagine nĩ rĩu kĩũndũ kĩu kĩa gũkorwo atĩ we nĩ gũkombora ũkomborete kũu we ti kũgũra ũgũrĩte na rĩngĩ nyũmba ĩrĩa ũkomborete by the way mwene arĩhĩire 29 or 30 million koguo rĩu we wĩkuo ũkĩrĩha ngiri igana rĩa 50 atĩ renti na ngiri igana rĩa 20 kana 80 rĩu ũkuona nake arĩhĩte 29 million kana arĩhĩte 30 million nĩ kũgũra agũrĩte we ararigwo nĩkĩo ũramwĩra atĩ nĩambangĩte ngari yaku akarigwo hau haku we na tiwe randirodi wewe mũkombori ngũguthũkĩra na nĩ sande ta magakũgũra rũhĩ ciana ciaku ikĩonaga arũme gwera mayane gĩtĩo kidogo ona ũkĩhũra rĩ
Tiago ndako murira mbere ya ciana na mutumia kojagia mutumia ndwara na hau yujuri itari kwaria turaria wega thitiguo ndandike wega ore ithatu coke ikiga kuigua ringi we no thibwe ciara bora aurirwo giteri community ali tena ndigo ya kiado riate na ndo ndio akore athuri me nguru ere wada na mendete fujo mari hasira njuru muno igwa mundu murarutania kindu hatari exactly na agakoganagira kwanja riu arakwira atiriri kwanja ginya kuragia nio arakwira you are not even the owner of the house. Yes, what are you telling me? You're not even the owner of the house. Do you know how much a house costs? Do you know what is that, $1 million Kenya shillings? And coming tell me ginya kupaki gari ni gokaga uria mundu ringiugiaga ageni ugapaki gari ringi cia pakwa gwaku wina ageni iganona ugapaki ka pavement ni mwena wa na hake ri ni agoka tu akauga yeherio uiguaga keatika kuhurira ringi keatika ni muke waina wegega uiguaga bro. Yes, kwani kumendaje? Nini baya? Huyu mzee anaitwa Muigai by the way amepika kelele. Kwani umeweka magari wapi by the way? Sasa si ni sababu niko na wageni. Hiyo gari moja nimeweka hapo. Huyu mzee anakusijua anakuaga na shida gani? Hebu mtolee, unajua anaweza piga wale wakubwa wako juu kabisa. Wewe mtolee. Wewe jua tu venye hata kama haja ikae tu nje. Sio kiatika. Ni moyo sio dautekaga. Dautekaga. Yes. Ndio ikaide. Anajulikana. Yes. Ndio ikaide. Very well known. Mundu afujo. Yes. Akabageria fuja from nothing. Aka create kiundu kinene muno. Yes. Akiuga lege agakonyo yaine na andu aria NST tio. Ano yegoka hoya Ngai maundu mamokeraga mwathani Ngai ndaguthaitha tu na ndakuhoya. Ona ingigakorwo handu hatuike ate hena thogothogo. Utuike ndina nyina wa ngari kana ndina nyina wa mburu. Mwathani ndaguthaitha ndukanareke nguthu. We ngitagira tukuru mundu ona angigakorwo na hasira iriku. Tiga ciana. Mutumia. Ando iko ciothe no moka mahurumurana ora kodra kwariria ndio hau wiki wa ndio wewe ona kungĩũka mukuhuru inyuothe ndũngĩmagitĩra ale mutumia kimdu kimwe ndako muthuri wake ndio kiure ora korwo ndagũkwĩra Rona boy thira twekagirwo ni NTSA 20. Yes. Uteaga ithano hau. Ona gwa kwira gukue. She's no longer safe with you. Yes. Oiraga Ngai. Ukamwira mwathani ndakoya. Ndukanareke hakagia handu. Hakagia na commotion kana scuffle. Kana tukaranie na mundu. Ndina nyina wa ciana ciakwa. Hurirwo ruhi hau. Hurirwo ruhi hau. Hakorwo he horu muno. Hakorwo he horu. Kuona hakorwo kurutite maximum. Umwe murata hakwa ari. Ajerire we ahurirwo giteri community. Akagĩa mutu akihota kuthukuma na hinya akigura hake na akiaka. Eri kabage gitondua. Era kore thĩinĩ biũ. Werere magiteri community macio. Kondora na tuthiega kũrĩhia meri. Abiro gukombora thĩinĩ gua. Kama kwa tu bedroom ko. Age mutumia ireke thome twere guku. Tondu ari. Muthuri ucio ndaigua ni ari mucinga. Yes. Na handu anjurage ngutige ri. Kethome twethere. Kethome tuthie thĩinĩ gua. Asante sana.